Buni sana. Asante. Niwe muno maina niguo ona gutukaribisha na ngeithi mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru na njokeri mwathani ngatho ni gutukiria rucini rwega na ngai athiu na mbere gutugirio na mundu maria mothe tugika muthi. Ni ndakena muno rucini rwa muthi ngiuka ndagera handu hetagwo Garden Estate Primary School na secondary school uri ciatwikire ciari hamwe na dona raini ya andu mavagite raini kuma cukuru igathi almost a kilometer thinacara nigetha mathii makekwo nyamu ito vaccination ndeciria whatever value your vaccination ni nayo king'uki giki gitie na itheru na ngai atuteithie na ni thengi muno ni andu aria metikirite guthii kuya vaccination nigetha tuone kana ni guteithia nigetha giki atia king'uki giki kinyihanyihe na thirikari imenye ati datara dose jiria dronete gitarwo 240,000 450,000 630,000 igokata 1.5 million doses na gucicio dose ni cia mbere na cia keri ni kuonania ti njiganu. It means andu mendere na mbere guthii uguo ri in the next 10-15 days ni guko cia thira ngai amateithie nigetha makone maravanga uria icio ingi igwikate igukioneka ritiri na itheru ongiona mundu ni marathika andu eri atatu per week everyone waria nake 2 or 3 people every week ni kuonania na thina na ngai nyagututeithia niguo. Thank you. Na niwega uguo akiuga tondu mathina mbere na gwitikira gukorwo makiamukira njanjo. Yes wakili. Thank you very much nindu wa gutunyita gani na tutiriganite na muthuri witwa Mwathi. Ona nini ngwenda kuga ati king'uki gigite na itheru na nindiraiguire president muthenya ara addressaga the editorial board akiuga the politics behind the vaccine na kauga investment iria Africa mekire in India na India iracoka negate those agreements koguo ona tukiciragia uboro wa king'uki na andu makithia kumira kugira njanjo no nginya twicirie how to solve our own African problems tutekwenda kudepend na ndona kuria nja na nigetha tubate kugena commonality approach thiini wa maundu ma Africa na gusolve on African system ri na problem no nginya Africa ikorwo politically stable na gukorwe ona nginya neighbors maku ni murabata kwiciria kaundu kamwe na mukagena common fold. For example ngitikita riu to geopolitics ya East Africa community the East Africa community bururi ungi bota kwaria tungiuga ati riu na kindu witagwa almost a certain political stability na turamenya rio rithiri no ta buri wa Kenya tondu gutiri gwakorwo kwina a problem in transition of power kana buri ta wa Tanzania no ngiti buri ta wa Uganda there is a mockery of democracy ngiti buri wa Kameme Rwanda ona Burundi there is a ongiso dia Southern Sudan it's pure mockery of democracy ukauria atiriri how do you stabilize these regions no soko kona andu aria marauma thiini wa stable democracy ta ya Kenya ni marenda go keep na kurora na gukobia mitugo minungu ya andu aria mana unstable democracies koguo kauga atiriri ungikona mundu uracera na mukundu onake no egukunduka koguo ci ni mundu wa gwikuira na kuria atiriri iniki kiega urathi kuthoma kwi mundu uria na guti kindu kiega kingiuma kundu kuriku koguo riu ndiye kana ni plan ya kuria ku destabilize the entire region now and maretha entry point kana niki we are yet to see no ritu na kuga atiriri mugire mutare na ni turaikia maitho maitu kabere. Thank you. Nwega muno makiria ni tumureke ona mutongoria buru arugire atiriri we ndari na atuigiriki wa kuga uyu nuwe ukoya wathani thutha wakwa no kiria ngika ni gukuonia gacira kwira hau rathie minye ndukarumu aya nitingira thini wa dereti iri ikoretwe githie na mbere muthenya umuthi muthuriti Mwathi ndarura ngatheti ciothe irario horo igie mutongoria wa bururi na munini wake na mutongoria bururi akiaria ni arakorirwo agikioria munini wa arugire ni amakitio muno ni munini wake ni tondu arahura thirikari iria iramuriha thirikari iria imuhete ginya gitio kinene muno makiria iria aratungata rimwe akauga ni njega muno makiria na riria ringi akoiga thirikari ino ti njega na akimwira atiriri ni ngona bata kaboki eheretie
andå a å hura thirikari ĩrĩa ũratungata ũkamĩmenererio rĩo thĩinĩ wayo. Twĩ bũrũri mwega mũno na bũrũri ũyũ ithuothe ta andũ twĩ opinion citũ na nĩ ndikĩru tondũ mũno ciatuĩka cianyitana na ũndũ ũrĩa twĩ naguo wa psychophancy atĩ twakorwo tũrũmĩrĩire mwena ũyũ tũtirora maũndũ in any other way nja ya ũrĩa mũndũ ũcio ararora maũndũ macio na tukagia ku justify tukiaragia nginya maheni in terms of uria mundu ucio aroiga so that bururi-ini uyo na gukorwo na conversation logical kana debate ya facts igakorwo very difficult, very difficult tondu hari project ya BBI na project ya BBI iratuikire ni High Court na Court of Appeal it was an illegal process, it's an null and void process nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Mawakiri nĩ njugaga kaingĩ maroraga mwena ũrĩa ũmakoniĩ koguo no maũndũ matatũ in that matarĩ na doubt majaji mothe metĩkanĩrĩtie. One, the steering committee has no legal basis. Number two, maraiguanĩra atĩ that is illegal. Number three, amendment ya proposed nĩcio illegal. Now mũndũ angĩkorwo nĩ ndaraiguanĩra na maũndũ macio rĩ agatuĩka nĩ arahũra thirikari ndiaragia on behalf ya Ruto at all na nĩ njũĩ andũ aingĩ ndamera nĩ ndikorwo ndĩ mwena ũrĩa egemeire no gũtheka mathekaga because in their minds makorwo mecirĩtie o ũrĩa mareciria noguo nao ũreka atĩ ũreciria ndikanĩrwo na kabica konanagio namba kenda icoretwo on the floor ndarũa mwena ũngĩ nĩ mwene kenda warũa mwena ũrĩa kona cigana nĩ ithathatũ. You are right, I am right. Okay, na nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio rĩ nĩ gũtirĩ mũndũ wendaga kuona no kũgĩe mũndũ Kenya ũtangĩ support either sides, and the truth be told there are few and I'm one of them. I'm in the middle because I love this country beyond the psychophancy ya andũ arĩa meho. Na siasa iria irahũrwo Kenya no iria ciahũrwo 1963 na nĩkĩo tũtangĩ progress to 1963 kwa ingĩrire mũndũ Jaramogi Oginga na Jomo Kenyatta na makianjia haro immediately, and you remember in 2 years Jaramogi agĩka atĩa akĩehera thirikari-inĩ deputy Kenyatta akimweheria gũgĩũka andũ angĩ. 1978 exactly the same, Moi nake ari deputy wake na andũ a Kenyatta makianjia gwĩka atĩa kũmũhũra. This is repeating exactly the same. Is repeating exactly the same. Now mũtongoria wa bũrũri ena right yake ya kuga atĩrĩrĩ niĩ ta ndĩ mũtongoria rĩ whatever I say is either the highway or get out. Democracy yugite atiriri we can disagree and agree. Democracy yugite to mwaka jitikani nawe maundu-ini mothe maria uroiga. Iyo niyo democracy. Neo right area iho nigetha wona 9 ri na ni ngona 6 na ngetikirio nyone 6 to mwaka urazimishe nyone 9 ndu arazimisho one 9. Okay, leke gucokie thutha hanini wakiri ni tondu macio amuthiriti Mwathi ahutie ni to ndirakuonire we withaite na mathaga maria manyu kuri igoti-ini na no akigwa he maundu matatu maria maronekanire maya matiagiriire na uhoro igie nginya uhoro igie committee o kana task force yatuika yathorikirwo muguru na watho gutire na watho wothe umeigite hau uhoro igie basic structure muragiuira muno ona gatutire turamenya uria muraugire niki kurathiria atia kuri igoti-ini na twihariru tha ita bũrũri. Everybody has their benefit ya kuthoma judgment hiyo ona nginya muthuri gitwo Mwathi na benefit ya judgment hiyo na benefit ira tutangibota ku guarantee kana wathoma judgment hiyo no kugena the correct interpretation and the correct findings ira judges mafaidire. Gutina bandu judges mafaidire ati the tax force was unconstitutional. Judges ma high court mafaidite ogu, but it was one of the grounds here appeal. Na ground isu to me arguire actually I am the one who advanced that argument here article 131 na article 132. Na justice Okwengu, justice Chichale, justice Katembu na justice Nabuye makiagri nani
makiuga atiriri task force ya thondeketwo nigetha tubote kugea na thayu ure president agiro no korwa report every year parliament after every 6 months akiripotera parliament uria ekite steps iria atikite cia kunyitanithia bururi. So in fact korwa ni turaririe the fundamental issues ya judgment cia igiri ithatu na ndingenda kuga ona te proponent ti andore mapushaga BBI mararucire kana maracindirwe ti andu aria mabirivete na BBI maracindirwe andu aria maracindirwe ni ya Kenya, and most importantly andu aria maracindirwe ni niyo nawe kihumo na mzee Mwathi na mundu ria ungi we mwene ni waracindirwe tondu wararutirwe powers ciake iria yenda article 257 niki tondu judges mathire makithoma things that were not there. Gatiba article 257 ni beanite procedures ya amendment ikauga atiriri mundu rongenda ku amend katiba gakai athi oke na onganie maoni acoke na gatirauga maoni ukuruta ku ona no uthi kwe mutungatiri kana uthi kwe sheik kana uthi kwe andu mambo na boda kana uthi kwe andu mamboga ona we mwene no uke na maoni maku we mwene individually wone atiriri we are supposed to initiate a constitutional amendment gatira bia na procedure na formula ya kuangania maoni mariku maoni yasu wakana maoni yasu yo ma reduce into a bill wama reduce into a bill ri ucoke uthi gukunja thi wangania milioni kana sikinja milioni imwe utore kwa IBC must verify mone ni iranyita ni cia registered voters yo process ya amendment ikiatia no ri uria igotirirekire ndiradilire na maundu meta gwa rema judicial activism iretetwo ni civil society marauga atiriri ungenda kwa mendigatiba kaka no nginya wanjiko eke civic education riwe uga kihumo kana muthuri gwetwo Mwathi kana tani jiki civic education kuma lungalunga nginya Malaba kuma Isabania nginya Moyale we umwene riu ndirarie na MCA ugitagwa MCA Murango na ndirarie na mwesi ungitagwa nginya Gadson na ungitagwa Kangwa kwa rugito Kirinyaga na ndirarie na mangi manya Ndarwa ndirarie nginya magukoma ma Nairobi do ni make public participation le marabitikia bills terego ko Nairobi ndirerirwe ngienda gwika civic education in one word tondu toroe wadi tondu ni the smallest unit of administration ukwenda o mundu MCA baragiri na milioni 3 guko Nairobi wathi kundu ta Kirinyaga ni kuvario one riu ni kindu ta milioni 1 kana milioni 2 uguo nwanyita kogo riu ukwenda weke mathabu gi atiriri Wanjiku agiro ni kugather 3 million for every word ungegather 3 million for every word public participation peke yake iroka 3 billion usoke weke kindu gita gwati civic education nayo turasimu kuna andu athomu Kenya meko thoma Kithungu na meko thoma Kithweri na arĩa mategweta kuthoma Kithweri uma interpretire na lugha yao ya Kinandi ya Gikuyu ya Kijaruo na kila kingi koguo mara complicated the process of amending the constitution niki the process of amending the constitution has capital no nginya invest resources na Wanjiku nake watako raise about 20 billion cia kwa amend katiba so what they did maratigire parliament responsibility ya kwa amend katiba tondu sino mabote ku mobilize resources ire irendeka thirikari ni kubata ku allocate mbeca so in real sense uria igotirirekire entrenchire kindu gitagwa parliamentary dictatorship na parliamentary supremacy tondu Wanjiku mwene ni aratunyire powers ya amendment ya katiba iracokerirwa the organs that can be able to mobilize the capital na nikio ranyona kande kuria gotini my argument is twatiga mama mboga ku twatiga hasla ku twatiga mundu wa boda boda ku andu aria marabe wa wheelbarrow mangikaiwa wheelbarrow cini tukana gucia amend tweka riu ni cio the mode of convenience thini wa bururi witu magekira that article at thini wa katiba na matikabata ku mobilize that resources aya sawa muthuri simwe tukamurika argument ya muthuri gwetwo wakiri Ndegwa Njiru aroiga uhoro wigi a Kenya niyo marorirwo ni BBI na iyo ni mĩario ndĩrona mũtongoria wa bũrũri arĩtie na mũno makĩria ithuĩ tũgĩtaũra tũrona nĩ andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩo marateire mũno makĩria na mũtongoria wa bũrũri nĩ aheanire ngerekano ya mũndũ ũhetwo milioni 100 arũgamĩrĩre andũ 50,000 na mũndũ nengeretwo milioni 100 arũgamĩrĩre andũ milioni 1 arakĩũria nginya Equity ĩkũ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe na marĩa maroka kũhonio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI. Interesting tondũ ndaigua wakiri akigeria kurora merits and demerits ya judgment na how ndingĩingĩra tondũ ndĩ wakiri na ũngĩiga wakiri mawakiri 10 haha makuhe merit demerits
depending na the political inclination ya menayo na ni makota ku justify na argue very very well na dina friends aige muno both sides of the divide na all the need mathikagiriria muno thimu-ini kunywa kahwa na ngathikia na ngashake mutwe muno tondu everybody ni passionate no guo koguo tutingigira demerit na merits ya judgment uria ngoda kuwa ni ati undu uria na ndaigua ta doubt wari obvious ni hari na maundu matatu based on the judgment on tuthomete yandikitwo na githungu all the judges ni agree na maundu macio matatu ngugite. It's in writing, it's in PDF, is available on the website na ni available for anybody uria wothe ukwenda nyamu citumiro na ki na WhatsApp aikoni guthoma yothe kana uthome samiri aturateithio ni journalists gutua. Those three things are definite na ni ukurika ni njugite maita maingi even in this forum any TV forum the last 1 year that there was no legal basis for establishment of that steering committee. We kwaja kutuika ndio mareka amendment of the constitution na jaji maretikanira na oguo. That's not in doubt. Is a fact of the matter. Unless the lawyers like Ndegwa want to go back igoti nigetha mathi magekatia maga challenge uhoro ucio. Number 2 maundu-ini ma utongoria wa bururi kuri andu maginaga na kuri andu maluzaga. Ni ukuririkana katiba gucenjia kuma ile ya uhuru nigetha tuke tuere tuire mwaka wa 2010 iria tuta implemented ono muthi iria tutekete tuta implemented ono muthi fully twatumire twajirie na IPPG mwaka wa 1997 na katiba yo imerie mwaka wa 2010. In the process ni twa ina referendum 2005 iria andu mathire amwe makilose na amwe magikatia makiwin no andu matia kwire ngoro. They went back again to the drawing board makiroma maundu maria mendaga na makigeria kwika ata insist namo. In that constitution na dari umwe wale amari mwena wa no katibeo andu aria mari ho na dari in the working committees shia businessmen and professionals I participated a lot in the last area yago discuss katibeo ni hari na a lot of activism. Okay, todo ya togoragio ni activists to an extent that katibe ure yathondekirwo mageria ku make sure gutiri mundu gitamoi ugacoka na icio nicio igoti riu iratumira as a basis koguo igate ni maramikire very difficult iyo ni yari idea ya katiba ya 2010 ku make it impossible wikatia kumeciajia na and is ingrained in that constitution todo majaji macio maratumire that constitution na tutigotumira for me I find it difficult minor wikara ha kugeria kura merits na kugeria ku argue whether we are right and whether we are wrong todo tutiri igoti-ini na tutigota ku prosecute maundu macio na kirio kuriti na kitera Kenya mararusire especially Kenya matina lose todo katibeo this whole argument ya do milioni 1 milioni 100 ado ituria maraenda ne kaundu kanini muno. They want a level playing field nigetha maciarie mirigo mugikuyu ndoi kuheo mugikuyu ndoi kuneo gifts mugikuyu oi gwicariria na nikio wona thaikumi thake gikinya andu akina ngofu andu ana guku njabini mevara makire andu ana Nairobi boga agikuma tirenda kuheo agikuma marenda gwikeo opportunity mecaririe tugioka wakiri o kiurio kiudoria muthesi Mwathi na uria mutongoria bururi arakorirwo agikiuga iguru rigie BBI na arakiuga ni nyendetekaniria na cira kana na cirithania kana ndinetekania na no ni ndatia no arakorwo akiuga andu aria marakorirwo makiurwo muno makiria ni ya Kenya na araheana ngerekano ndakorwo ngeheana ya ngerekano ndi mioyo muno no ningwenda kwira thikiriria itu atiriri kwina different ya amendment ya constitution na kwina different ya repealing of a constitution. In gatiba ka 1963 ithio te ko amend to amendaga ne ko repeal to repealaga. We were changing the entire document. We were replacing the document with a new document. Ya 1963 no ritarere ni amendment na rirora abuthira ureka amendment ya gatiba
mutaratara ria buthagirwo tie buthagirwo ore ka repealing ya gatiba to repealing ya gatiba you are changing the entire structure ya leadership the entire structure economics the entire structure socio demographic ya bururi no ukika amendment mitaratara ikoragwa spirited out the inwa gatiba na niyo ndario boro wayo koguo ni turauga atiriri ndungibuthira mutaratara uria twabuthire tukireplace gatiba ka 1963 2 gatiba ko no nginya gakorwo kena kindu gitagwa live tondu tuga gatiba is a living document yagro no go serve generation ino nega serve generation irego ka even after us nega sabu nginya ndegwa karega kwa kanini kenda kweta kwenda kwa Njiru junior ndiaga goka kaigwe nega kwenda gucenjia some particular section articles hii kabote gukura kena ability ya ku exercise power yake iraitagwa self determination na sovereignty no rewa irandegwa ati ndonginya eke kindu gigwitwa public participation na ndona mu allocate resources wasoka wauga ati thirikari tigibata ku allocate resources any state actors they no correct allocate ige play the article 257 ya popular initiative you have killed Wanjiko ngenda kuga atiriri gute mundu lucite muno ta ithue mundu ando Kenya region na ndiraugire ona ria twarikania na mathiko kuthika mundu ni kwagi na kindu gitagwa mutiro twatiragie tukoria atiriri na Ndegwa Njiru ni arathire na ni aratutethagia muno na kuna matanya na mwaratanyite ogwika meciria make matanya cio aratanyite gwika mangikinyirithio atia wega wake na uru wake urari uriku ni botuririu uru wa BBI na wega wa BBI urari uriku wega urari mwingi gukira uru ona magoti ni maugire ogu clearly one of the thing BBI irenda kureta ni kindu gitagwa equitable and equal representation equitable and equal representation ni kindu kuria kia bata muno niki tondu mumbunge wira wake urabeto ni gatiba article 96 yugete mumbunge na wira wa representation ena wira wa oversight na ena wira wa legislation the most ultimate thing kana paramount thing ya mumbunge ni representation na ra represent yandu then wakati bani twaugire atirire nitho kugena formula ya representation nigetha tumenye constituency ire ikoragwa ikiaroketwa tutigweterera moya ta bindi ya moi buri augaga ni ndakirieti mathioya ni ndakirieti tetu ni ndakirieti ndaragwa ni ndakirieti kuna ni ndakirieti muvita constituency akienda gukirietera mundu tukiuga ni tukwenda kuruta that power from an individual na tugie na formula ira turivotaga kubuthira ira turakirieti constituencies niguo twagire atiriri tukithondeka kindu gitagwa kindu gitagwa population quota ni formula ira tubuthagira tukienda kumenya atiriri ni constituency iri kutukunina ni iri kutukuongerera tondu umenye ni twambire tukiuga atiriri bururi uri ikoragwa na 290 constituencies iria gotirira ugire tutingiongerera ndiraugire tutingiongerera constituencies na tutingicie koguo we have to learn to live with what we have. For example nguri tari wi turauga ni tukuongerera 70 constituencies ne twagire tukuongerera 70 constituencies tondu ni twamenyire muthenya uria tukauga tubuthire population quota andu aria matena population matunye constituency icio kwikore kwena population bururi ni kurwa tukarwa for example ngube example takora kwa Duale urio negedaga muno ara represent andu ngiri 30 mundu wegwitwa King'ara aba bandu begwitwa Ruiru kana Masigakuya ra represent to 800,000 people constituency no mathi kuria parliament mugambe wa Masigakuya na mugambo wa King'ara no umwe mathi theni wa resource allocation mugambo wa King'ara na mugambo wa Duale no uyo no umwe mugacoka mukauga atiriri thirikari etira allocate resources kuria kundu gwitagwa Ruiru andu ma Ruiru magakibura King'ara magakirumia King'ara andu ma Kasarani magakirumia King'ara andu ma kuria Mwea gwitu taru kuria Mwea kwa mundu gwitwa Kabinga wa Thayu ara represent andu about 400,000 people in one constituency twauga atiriri mweshimwa Kabinga wa Thayu ne kwenda kwa allocate constituency ingi nigetha resource allocation ikoro equitable ngire kianjuki atiriri resources igagirwa parliament gutiko nduko ngigagirwa ona president getha abote gwaka mabarabara abote gwaka SGR abote gwaka wiro ria raruta no nginya allocate mbeca ni parliament koguo sira wa resource allocation ni mwaga parliament na andu aria matena andu aingi thiini wa parliament sira wa ni kubukaga sira wa tweragwa Kirimu tweragwa Kibaro ta sira wa Kirimu ndikio murona thiini wa Mount Kenya region muguka kwambirio kwira ni ya Mwathi guko atiriri guti ura thirikari iraruta
niki tondu murathi parliament mukagairwa mbembe emwe mugoka mukagaya andu milioni emwe unge akathi parliament akagairwa mbembe emwe agoka akagaira andu 30 bandu bau bena kindu gitagwo wigananu bena waragania niki turaugire atiriri andu a Mount Kenya region nimo malus hasolo wa Mount Kenya region mama mbogo wa Mount Kenya region mundu wa bodaboda Mount Kenya region niwe walus na riwe mundu ria ra celebrate ati Mount Kenya region ni alusie ndarabia na formula na ndrera ora mundu wa Mount Kenya region egwika nigethagia na kindu gitagwo equitable and equal representation kire kianjuki atiriri just 1 minute juge they know electoral processes kuna kindu gitagwo electoral justice tigwikia kura yaku ati tuke ni yatarwa tikubuthira ballot box ati transparent tikubuthira maratathi ati maratathi moni makinyira IBC. Electoral justice also means ati kura yaku ni ya yield the intended result of equal and equitable representation. Okay, thank you. No kama makire ndenda guka harwe mweshimiwa Mwathi na ndiamenya gitumi kiganu muthiriti Mwathi kira tamaone tatu tahinyiririo oroigie mugaire wa kigina tukirura ta maybe bese ligagiro kuria bunge no ria population ikoretwe kiheo bese icio turoigaga atiriri ati ni tone kuogira constituency ire ni itukuona iria nyingi out of the 70 na ngaigua andu makiuga maita maingi ati tutitikiritio kuongerera igoti niragirire kuongerera wa constituency juge katiba ya Kenya ri ni established ya ni igire ni guthondekwo Independent Electoral and Boundaries Commission as an act of parliament nigetha ikonwe rarugamira maundu maigana ona hari maundu maria irugamirire ri kaundu ga keri na gwishia nikio gekiritwo hori nigu gania kiria ushetatia ishigo cia ubunge na ishigo cia ward kindu kiria matangihutia no counties no ni magiriwo gucenjia boundaries koguo tutirari kwa katiba ingi gucenjia kana amendment na ni very very clear iko igatiriri ikaheo timelines ati IBC establishwo thini wa miaka 8 na itakirite miaka 12 no mwaka marore ishigo cia representation iria cibururi-ini both constituency na ward na katiba ino ikamahe itumi cia gwika uguo. Number 1 ni gucenjia maritwa na boundary icio na maundu maria magutuma macenjie ni undu wa geography tondu gwi constituency ta tewaroiga ya mundu gwitwo Duale ni nene is almost half of Central Kenya wakora Lamu county yothe ina andu anyi gukira most of the constituencies in Kenya ni undu wa geographic features na urban centers ugakora atiriri ruhonge gicigo kia Kariobangi ri ni gia 4 km square 4 km squares na ina andu anyi gukira most of the constituencies in this country makoiga ni undu wa maundu macio ri marore uhoro wa delimitation na marore na ni undu wagiri gukorwo githii na mbere ko tutirari kwayaga nyamu yo gwika atia gucenjia it is there for population it is there ya go consider on a population ira constituency ni magiri go consider kogo maundu makuongira 70 constituency ri ucio ni ira wa IBC na IBC ni agirwo kuruta wira ucio matirutete wira ucio so we should question them kegitumite mage wigatia kuruta wira ucio kogo ona tukiaria sometimes ni twaragie tugicombinaga all the information ne tukahane tat ona ithu turatuika ta propagandist tondu no menya nigwira maita maingi siasa ni maundu matatu na ukiruta siasa na nituruta twina kuria nja muno ndihani ngaria ku reduce siasa ni personally cult propaganda na go seduce masses waruta kiundu gia propaganda ukaria go seduce masses andu aitu tungenda kuongera constitution 70 ni to petition electoral boundary commission ni kuongerera na ni meritwo ni mahitikitie miaka 8 no ndingikira miaka 12 kuringana katiba eno matagiri gucenjia constituencies koguo cio ni gucenjio with time na jokere ringi andu aitu turenda gukorwo na freedom
ya kuruta wira turenda gukona playing field ya gukorwo tugicaria mbeca tutirenda kuheo ndiaria atiriri ona mundu urabia na indo guku muno ni gudirarigwa ara reduce andu aitu to beggars niki ni mundu ucio wanyu mureta mundu witwa ruto mundu witwa please muthuri miaka ria nginyetie riu ri ndiagirwo ku point ongeragwo ndoigo nduri ukanjira tiguo you have no right no I have a right to give my opinion not yes, pushing on me at mundu ucio wanyu speak mundu ucio wanyu ri witagwa ruto ri ni warabia na kindu gigwitwo wheelbarrow ucio ni warabia na wheelbarrow ni warabia na mkokoteni ni warabia na mboga ngaikiuga atiriri ucio ni wara reduce and into beggars na ndauga atiriri gutie bururi ungikora twina kindu gitagwa infrastructure ni the growth of the economy torora mundu ucio boda boda kana mundu wa mbogai ni ekwenda barabara ekora yumete kinagop ikinyete Nairobi nigethe muretere mboga guku abote kwendia mundu wa boda boda nake nekwenda barabara inyorokete nigetha boda boda yake tigakaraga every time ni breakire down ni thukire ni agorire tucuma ni ekire atia kundi ndenda kuga atiriri economy ria njega ni economy ria if build to the inner foundation ya structures cia infrastructure ira ikoragwo igi support the growth of the economy nigu thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ireka ngenda kuga atiriri kwina ngurani ya creation of constituency na delimitation of constituency. Delimitation ni IBC ni betwe power ya guka gucenjia mubakaba igautwara kundu kuna. No creation ni mukenya ngibata gu create tondu you are bringing something new. Ni kuongerera urongera constituencies yume from 290 to 360. No delimitation ora deal no ka maneuver or within the 260 constituency. Teruta uria terere constituency ta yako ya Masiga Kuya ina ndungirima kana manana. Tegu. The next constituency ya mundu gwitwa ni au after Kasarani kwina constituency ni Starehe or something. Starehe ni Kasarani ni Thika. Either kama koji something. Kana araneiba Gakuya anaibete Kiambu tegu. Kiambu turauga atiriri mundu gwitwa King'ara enandu 600,000 people. Kogwe constituency no kagere ko maneuver boundaries taruto ngeta ya Masiga Kuya ndongeongerera constituency ino next tondu enandu aingi ona ino irenda gukirieterwa wathi kundu ta kwa mundu gwitwa King'ara Ruiru ena 600,000 people. Kogwe ndo 600,000 people ungi matwara ku no menye constituency ya Kiambu itenge spill over to Nairobi. Kana constituency ya Nairobi is spill over to Kiambu. Kogwe twina problem ona moka gwika border adjustments utiko ndo ingethi. Teru constituency ya Kiambu tengethi Murang'a kana constituency ya Murang'a yuka Kiambu. Ngeuria atiriri ni njetere ko na IBC ure magakorwo magika. No na twetere ko na IBC ure magakorwo magika IBC marauga magoka gwika border delineation na delimitation in 2024. Na ure magoka meke mathabu tondu o constituency kuringana na population quota yagiro no kora ina andu ngiri igana rimwe na magana matandatũ na 65. Constituency reta kinyetia andu ngiri igana rimwe na magana matandatũ na 65 ni kubingwa kabingwa ta ya Tetu, ta ya Othaya, ta ya kundu gwitagwa Ndaragwa, ta ya kundu gwitagwa Mbere North. Constituency citu cia Mount Kenya region ni kura ikora na andu ara menyitirite na matina population ni matirenda kurekereria nigetha ithi kure kwina population. Na mwana mena population maruga atiriri tu nei constituency na ara mena cio matirenda kurekereria tugeka atia. Aya sawa, thank you. Na tugiuka hau reke twambe tucoke mwena uria ungi tuma wa atongoria aya eri na aria maroneka ringi nio mari haha Gaturu Kandeto na tukimurika uhoro wigie wendi gumuriti uhoro wigie woni waku no reke nyambe thie muthuri ti Mwathi ni guka hariwe iguru rigie jokanirio uria twakorwo tukiona tondu ta jokanirio kumana riu na process yo yothe mutongoria bũrũri gatiriri munini wake William Ruto task force ino turario horo wayo ari thiini wayo ni tondu ni aneanire andu kuma atatu aria maguikara thi nigetha marore maundu maria makoretwo magumeire bũrũri uyo na akoiga ni amakite uria riu ri okite akaugukwo kana akageria gukorwo akigaruka ciko iria ambiririo haria mbere hindi iria mombaga task force ino na iria yokire na maundu macio kenda na William Ruto arakorwo akiuria atiga wira na muthenya wa ira augire ndingiotiga koguo ri ndicore muno no nguthi na mbere na gutungata ngucia aroigaga uguo tondu ni andu mamucagurite
ti appointment. Na ni stick ni gwaro igane stick nayo na nyitire hau. It is his right to do uria akwenda gwika na akorwo he na legal process ya kumweheria, then the andå arä a makä against him. No reke njuge Maina, må Kenya no mwaka aririkane atä ici nä siasa irekwo, nä siasa irekwo na nä ngwarä tie hau kabere ngoiga harä a 1963 nä wonire haro ya må ndå gwä two Kenyatta na må ndå gwä two Jaramogi Oginga. Tå gä å ka 1976 to 1978 å kä ona Kiambu mafia makihura Moi nigetha ehere, no Moi agistick na Kenyatta ari na power cia kumweheria no ndamweheririe na akiingira giti-ini kiu. Ici haro no ciorona igikatia igicokerwo ni haro cia gisiasa, na haro ici cia gisiasa ri ni gutucemukiria cianja cia marigo as Kenyans. As Kenyans, nigetha tukorwo tugi participate na debate nyingi na to waste a lot of time, a lot of energy na a lot of time ya tungikorwo tugitwarithia na mbere nigetha tukorwo tukidiscuss maundu macio. Ni cienja cia marigo turacemukirio na ni iguthie na mbere to, you know, kithurano kia mweri kenda no mawakiri maruga he maundu mangi kuringana na maoni maria maruime igoti-inĩ mahota gucenjia gutuma undu ucio cenjia. No tungirumia katiba ni mweri kenda mweri wa August next year, koguo ni less than a year. Koguo na siasa ingianjia riu cie mwaki muno whichever way gukinya January February andu moimukane ni muno eke atia no athia karute campaign. Icio ni siasa turahurirwo, ni siasa. They are not serious about it. Atere gutira comparison between President Moi, Vice President, na Ruto, Deputy President. President Moi, Vice President wa Kenyatta, dana antagonize Kenyatta. Dana bura thirikari ya Kenyatta, dana sambia thirikari ya Kenyatta, dana nyararithia thirikari ya Kenyatta. We akirire, agikira, andora mamuburaga nera mari outside. Andå mari outside tiare mari ti Kenyatta wa muburaga ona Moi dana contradict Kenyatta ona muthenya umwe. No uyu turona uyu mundu egwitwa Ruto ri na murikane Ruto athomerete thukuru ya Koigi Uterwa. He is a student of Moi's Academy na naraugira ati we ni arumirite makinya make muno, antagonize thirikari yo we mwene athuritwe nayo. Thirikari yo mwene oire Bible akiuga ni arimi defendaga. Tari muthenya umwe araragia boro wa project yekirwo ni thirikari kuria Ruiru ya kuthondeka small arms. Akauga ati cune mbeca iranangirwe kou. Arakinyite bandu bakuga toria Judas augire atirire onire maguta magitirirwa Jesu. Niki murananga maguta? Kai maguta aya mutangikiendia mabai wa thini. Bau ni bwakinyite. Ati ria Jesu Kristo arateredio maguta maguru ni Maria Magdalene. Judas na kerona ati ni kuici tura waste maguta maguru ni kwendua mabe wa thini. That is Ruto for you. Ngori atiriri araturwo niki na akararako niki ni undu twaka kiganda kia micinga kundu gwitagwa Ruiru kiria giakirwo kura Eldoret na kiroko nginya umuthi aregete kuga kibingwe niki aregete kuga uci ni waste of public resources niki kibingwe anga ngwacia mwana wene no yeboragia mwaki mundu gitio kihumo anga maima mwana wene no manungaga mundu gitio kihumo ngenda kuga atiriri we must be candid with the truth. Mundu wene go contradict thirikari. And what men do i andu aria agima ki demokrasia waigudrotikania na mundu egwitwa principles yake na leadership yake, you take a walk in the park. If you think that you are strong enough no gude gwakirwo ni gwika aikoro na resident strong enough ri ndagiro ni go contradict thirikari ethini wa thirikari. You should take a walk in the park. No ndagi contradictaga muthuri wetwe kura ni andu tondu wegote bandu kura Ruto aikirwe kura. Ruto is not an elected person. Ruto is a nominee. Watho ugite and the president shall nominate a running mate. Shall nominate. He is a nominee of the president. He is subordinate to the president. Na nikiona gatiriri gute functions ya beto thiini wa gatiba akero agutena function ya betwe function ibetwe president na akero gatiriri you shall deputize ko president wa amwaloketagira wira
ria enda he is not an elected candidate and I want them to bring the law wathore ugete he was elected. Aya reke tu ini kila ndaretio Mwathi nigetha tukorwo tukiurania guguthia atia na ni tondu atongoria mambia kuikaikania BBI no aino ni tuga Kenya ni mambia kurwo ni mawega mayo na ndakiura mokio maguthie thini wa Supreme kira kimenyanete no toiro gwikatia tu guthie na mbere ni tondu no igwa ru njikaikanio ciambiriria ni tondu maundu ma BBI no igwa ru mutongoria buruni ya ITUA for the first time no igwa ni mambia gucokaniria andu aruto na othe ri mambia gukira mutongoria wa bururi na wale manyitaga baru wa mutongoria wa bururi marauga kwa jiru ngona ndore marokirira mutongoria andu ya Samuel and taru mundu ria roka ko defend mundu ria roka ko defend ruto muno i atire mundu ria gitwa gacagwe de no kwenjokeria mwaro toro iro it is worrying it is maina psychophants ne Njiru tondu ona debate ria ora mwena wa mundu gitwa Mwathi twendera ni psychophants dirariria ni Njiru tondu what happens is ni heragia even meshiria maito from the reality and the facts tuka believe ura tukada ko believe na mundu wateithiri wahotire kuruta wira ucio wega muno ni mundu wetagwo Adolf Hitler tondu atuika mutongoria ni appointire minister of propaganda wetagwo Goebbels na Goebbels no igire ungihenania uge maita 20 maheni it becomes the truth andu magwitikia whatever lie you tell you get repeat maita maingi ni gutika the truth of the matter is the mundu arugama anomineta mundu wake na andu acio ri magathie githurano-ini kuria kura meke me hamwe nominee ballot paper iria thia gucagura ri ikorwo President Uhuru Kenyatta na William Ruto, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Koguo ekira tik wa cagura eri nigetha even ona muthenya uria wa kwapishwa deputy akapishwo na kirikaniro could defend constitution constitution na ke mutongoria agekatia akapishwa koguo ni muthure ni andu akorwo president oire kura million 7 deputy wake oire kura million 7 tondu mathurire one package matia cagurire omwe against the other in the past no ririkane uria wekagwo Kibaki acagurwo president 2002 athie guthondeka thirikari yake hindio niguo nominataga vice president koguo ucio asava at the discretion ya president in the current constitution without talking about Uhuru Kenyatta without talking about Ruto to constitution ino nigo tutwarire miaka igana kiumo na miaka igana ndigakorwo ndiho no constitution nigo tutwarithia president ro gacagurwo hindio magacogorwo na deputy wake ndagakorwo nominee wake ati office at the pleasure ya president iyo ni katiba uria iroiga what next ni kuroneka kuri andu marenda gucoka Supreme Court na in a democracy iyo ni right ya mundu wothe gucaria mayake hari aramiona tondu ithuĩ twathoma ibuku tuona maundu different ri 9 na 6 ri niko turathi igoti-ini nigetha tuheane uria turona nao majaji marore uria turoiga nigetha matuhe kiumiriro kia horo ucio kurigana ni ota kwina ground jiga no cia gukorwo andu magithini wa Supreme kana twagirwo kuga riu reke twikari uguo kurathire kuraina in the judgment iyo ri irari na maundu mothe igoti-ini na wakiri ndigani agukwira mathia igoti-ini kuria nyamu ciita prayers mahaga maitenu mamaya 15 na among them kwari uhoro wa igoti high court ni igire uria ni athire against chapter 6 ya katiba aria makiuga othe makiuga no how mwari wrong no uria jugire he maundu macio matatu foundational ma uhoro wa BBI at the steering committee has no legal basis na ugo gugite the other 3 koguo icio ithatu ndigwicia he judge ugithio acenjie aya wakirinde na gukunegereria na nigetha turikiririe woni waku ni uriku uhoro ihe kaundu gwikira andu amara defend the deputy president na ukiuga riu what next now for the BBI the problem is that nikio nyingoro kwa nungamirite mwena wa kurugamira mwena wa na ni andu aria mothe mangikathama kana maike ati ni ngarugamira where the fact is where the law is and where the truth is
Tere mundu agwitwa Tarigathi, and I know he's not here again na right of reply, na ni ukiri mwita ona korani akinuaga muno. Ati nwe ethinwa frontline ya ko defend deputy president. And only the muthenya unge deputy president kanyamukara thinwa social media akiuga atiriri at we fought imperial presidency. Does he even understand what imperial presidency is? He is a beneficiary of the imperial presidency. Ruto benefited ria mugikuyu kawa gake kathiraga. Ria mugikuyu ngombe ciake ciabiukagia ria. Ria mugikuyu majani make mathiraga. Ruto was benefiting from the imperial presidency. Andora mafaitire imperial presidency ni tumoe history ni marokendete wega. Ni ato ni bandu bamwe aumirire muthenya wa sabasaba akithikurwa na imperial presidency. Ni ato ni muthenya umwe athirie kundu gwitagwa Kamukunji akithikurwa na imperial presidency. Akira itwa murungi amatha wa Karua akaigwa wa Mwere na are mangi ni mamarwa kana imperial presidency. Na no turona symbol cia imperial presidency irobo nginya muthenya wa muthi gwika gwatire maburori maria mathiete na mbere rire mwagwithia nepotism mugwithagia nginya statute cia nepotism mwagwithia dictatorship mugwithagia nginya any symbol of dictatorship no thire twatigire symbol of dictatorship they were individuals told they reign in them ngenda kuga atiriri tari mundu tagacagua ri ndoni le muthenya ungi akeinterview akauga akoria atiriri we githe ndwari kundu gitagwa molo arauga ni ari dio molo riu turenda arauga githe andu mamoro mationire thina wari ria wari kugu arauga atiriri ni ri ndabeagwa orders ndere mundu akuga yes sir ngwende kuga tondu mundu wabeanaga orders ni akwire na ndembo muthenya wa muthi na andu mamoro marona ironda cia mundu wabeanaga orders na niwe wa execute orders icio umuthi ni athi apologize kure moro augi atiriri ni ndabetithirwe bahasira mamoro ni ndamuonirie thina no gutari kwenda wakwa ni orders ndabeagwa nigetha twitikie atiriri mundu ucio ni atuika ta Sakayo ria Sakayo eririre mebia make abacire muteguru akiona Kristo akiuga Jesu muru wa mundu ndi abanjigwira tha na ke Jesu akimona kimwira atiriri Sakayo haruruka umuthi ni ngutuika mugeni waku na ndo gutuika mugeni ni nguriariria nginya pamwe nawe ndenda kwira andũ arĩa marauga nĩ marafight imperial presidency ta Ruto na agacagua na arĩa mangĩ methini wa gĩkundi kĩu mabace mũtĩgũrũ metane Kristo mobaruruke moke turianire nigetha mabote kwirira mebie mao marinirira Kristo na ndungirira mebie maku mioyo ya andu ara mekiambano mioyo ya andu makiamba tutekumanyora makwire kaburi cia kiamba tutekumanyora cia kwire irira imebie manyu mubane ta Sakayo. Thank you tutikotha guthina mbere tondu mahinda no guhire second 10 nigetha ugie ho gwenda kuga civilized developed democracies civilized democracies ndirakuoti mutongoria waku andu ni kwaranagiria maranagiria within the same party mangia kuiguana ni kwaraniria mundu imananja that's all. Okay. So who should play second fiddle, the president or the deputy president? Sawa. Thank you. Reke. So the president yagero kodi maguru ni maruto amwire ndakuboya ujigwirera. Okay. Reke nitugathira mbere na discussion itondo. The deputy president is undermining the president. Sawa. Reke nituguthina mbere nayo. No akiri Ndegwa Njiru na muthuriti Alex Mwathi mahinda maitu matiratwitikiria guthie na mbere ni hoto gukorwo tugekirira muthia woni waku no mwitikiria